Wow, ukire mwega umwiroreri wa KIHEOTV gavo cia mwanya muno manakiria ni gwitikira kunyitana na ithe hwaini wa umuthi ni undu ni ndoka hani ndu atafaira wendete muno makiria tafarira ya twarie shararuko na muthenya wa umuthi ni nguharirie tafarira ya mwanya kiumia kihituku twario haha na tukigena ndereti njega muno makiria itumi cia imwe endu ria makorwo makiuma Njaa wa Kihiko na muthenya umwe twako tukiriria horo wigie ciana kana mwana na atume Kihiko kianyu kitharare ni undu wa kwaga mwana iyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi teke kunyitania na ivina gutegera kuri mwana wa Facebook ya KIHEOTV ukoro ki like go comment odu mana go share kuri andu ingi muno makiria ririkana ati no ukoro getengera kuri mwana wa YouTube no ukoro kirorera tafarira tona corona cio kwa KIHEOTV na makiria cia tafarira no ya twarie shararuku Yegeteka wa Njaa ibakana gena geni venio wa studio aria marekete gutugenera muthenya wa umuthi hwaini wa umuthi ra koma gituteviria muno makiria ubaba na gwetha kihonia kia ndereti tu ino ya muthenya wa umuthi na tukina mugeni Nancy karibu sana. Thank you muno Mori. Ndakena ringi gucoka guku kwa KIHEOTV niguo it is much a privilege na nitaigwa ndi mundu muthiiku muno niguo na ringi ngajikania mwiroreri witu chitako Njeri wa Nyaga na ni turagukaribia thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi utuike wa gwitikira twaranirie nigetha uturo uyu tuike wa kuhutha. Wow. Thank you muno. Ningavo muno makiria no gwitikira guka ringi tukioka ati ndeka tutevite kuri hu tuko tukinyitana mugeni wa kerero tuko twina ke muthenya wa umuthi hau kima kietu kutwario haha na tukiriria imwe cia itumi nyingi muno makiria tukiuga hari itumi imwe andu matakoragwo makenda kumairiria taringi muno hikirie the wrong person taringi ni kiaruma Njaa wa Kihiko taringi long distance Kihiko ya haraihu muda kiuma Njaa wa Kihiko na torogoregia muno makiri horo wigie kuga kana horo wigie wa mwana na tukiuga mwana nigo tukirariria tukiuga tukariria horo wigie mwana muthenya wa umuthi dige kana taringi Kihiko hiri andu mahikania na maga mwana ni gitumi kigenu andu majieru andu ni mamenyanire ni mundu ni amenyire strong point na weak point ya mundu uri onge kwaga mwana ni gitumi kigenu kia andu gutigana kana kuma Njaa wa Kihiko uri anguga ni atiriri Morin kwaga mwana tege tumike iganu it is not tege tumi genuine gia gutuma mundu aume Njaa ya Kihiko na nikyo ndoka hapa nigetha mwiroreri witu muthenya wa umuthi tucire na tutuike magwitikaniria no tuke mweno yongi wa culture the African culture andu mahikanagia nigetha generation ihote kwenderera kuthie na mbere gutiga kure na that broke ya generation ndotoka mwena wa culture kwaga mwana igakora nira contribute ikoro ya major reason ya ndu kuma Njaa ya Kihiko uthie gwetha ciana andu ni mundu ni ambiria kwaririrwo kuri itura-ini ndu ni marigo no wahikaniria ka tutonaga kindu ke gutari ndu mwikaga na no kwigwa nginya no ambirie nginya gucinurwo ni the immediate family members tondu andu mangikihikania Morini ri everyone asetaga maitho make thiini wa Kihiko kiu and their first expectation ina marenda kuona ni mwana especially the parents na ru community kaga kindu gitagwa go support maybe the barrenness thiini wa marriages kana thiini wa Kihiko no kona taru muthi tungirora thiini wa our African community kana nginya ndorire itu ya Ugikuyu mwana twa moyaga taki mwana ni ruciaro rwa guthie ni ruciaro rurenderea muciaria bia tuo guka no wahika wambe ogie muciari waku mucio cio ucoke ogie aciari yaku koguo mbere expectation ino ni yaheanagwo kwi muiretu uri uratuika wa kuhika na community ikarora muiretu uyu na nikiandu ni makenaga andu kwahikanio ukaiga that excitement to ni kwamenyeka a generation ni yathie na mbere ati ni twareherwo mundu wa gutuma rurire ritu rweke atia ruthie na mbere now the issue comes in the expectations ya community kana cia andu cia gukinyanira mwana ni atura aciari ni makurorereirie family members ni makurorereirie even the age mate ni marakurora ingania ni ahikire mwaka wa mbere ni wathira mwaka wa keri mwaka wa gathatu ni kiatare aragia mwana ona tuguthi kuri hu muno makiria tati ona muviri ucio mukoragwa nake makoragwa makenda maugaga we taringi makwa makiuga mutumia no tarenda kanaki definitely riu kwaga mwana Morini tukiambiririo haha ni tubiane a green light ya kwaga mwana thiini wa uturo wa mundu ri ni gukwendeka gukie na people in the community mara embrace
ate mundu no age mwana kana agie mwana especially setup hiyo turura twina guotha ici na tena naro ni kwari na barrenness no tene ndireka guthuthuria ngona ati tene ungiahikaga wage kugia mwana community ni yetikiritie muthuri waku kana ni arehagirwo kana we mutumia wahikire ukiaga mwana ukathii uketha mutumia ungi ukarehere muthuri nigetha muthuri ki agire mwana niguo bara iroro heavy wa Kihiko nigetha bara iroro kuo hindi ni waheagwo nikuo ni kwaheanagwo bara andu kuma nja wa Kihiko ni ndu akwaga mwana eni tondu rimwe mwana kiaga na boy child kana mwana wa kahini aciarirwo thiini wa muci uyu na kiugirwo ngemi ithano cia mwana wa kahi cia kuonania ati muci uyu riu ni gwatuika na another generation na ni wa Kihika ni waga mwana riu tene ni gwetikiritio mutumia angihika age mwana athie ethe mutumia ungi arehe agire muthuri ciana but now we are in the Z generation the modern generation ni twathire tukibaya ideas kuma kwi athungu tukibaya ideas kuma kwi western culture na we want to live like me ni ndahika ndinagia mwana na ndirenda tuikare uguo now mundu yahikia ri tayari kana ena that humility ya kumeria guikara atari na mwana second itukihikania ri ni twaikarite thi tuka discuss uhoro wa ciana tungikaga ni twakirite those measures metha-ini tukaririe tukauga twikaga mwana tugeka ABCD na tungikagia mwana tugeka ABCD kwari na such measures twekirite before the marriage riu hau ni hote no rokirira tondu o mundu undi arahikania we definitely ndahikania ni gwika atia ni ngugia mwana yes ni gitumi kana hena kihoto hindi ya toguo hau gabere kwari kuhinda riria tuhakinya handu ati muthuri akahe mutumia rubara wa kuma nja wa Kihiko kana mutumia kera muthuri we biosharia na kuwa muona well and good riu ni ndauga atiri ndeto ici koragwo ndukanire fiu it is a confused thing ni ndu wa community one tuge for instance mutumia yagithie kuhika ndamenyaga kana ndakagia mwana muthuri yake hikania ndamenyaga kana ndagiaga ciana that is an example tondu ringi makihikanirie memoiretu na mwanake innocent so not unless umwasi yakore ni thukangitie maybe already nekete a lot of abortions ila ciatumire maybe akore infertile but for a genuine case here ni kuratuika thiini wa community kana thiini wa couples nyingi ni kuraga undu wa kumiriria tondu one tungiaga mwana mwaka wa mbere mwaka wa keri wa kathatu wa gatano ni twa raise an alarm na ni twa seek attention everybody in the family in the community ni bamenya ha na draw attention yao yote kuri ithwe yes ino ni couples maybe a young couple ni kureumiria mundu ungihota gwikara ndina andu aya amenya atiriri andu aya magite mwana ni undu wa ndui mbere tuge kana mekuma nja kana matekuma nja ni kureumiria mundu ungihota gukua the burden of these guys amere acoka ito ikarethi niki muraga mwana andu mangiaga mwana andu mangiaga mwana ni matiaga thibitari guthimo mwaneke kana we na thina ni muthiete ni tuthiete kana aca tutekete atia tutithiete na ko ni muthiete ni mumenyete ni we na thina because in the most cases ila njemanite nacio as a counselor njemanite na cases ila already ni wataragia mwana no gakora when already ni wataragia mwana ni arahurwo muno right from the husband na ka neglectwo in a very very big way tondu one biologically he mundu ciaragwa ate fertile na ko mundu ethukagia agatuika infertile no thiini wa community yokaga ega classify o ni gwethukia kiria atia ethukirie ni gukagia na that bridge kana gap ya community na maybe already ama girl uri utareka atia utaragia ciana kana utaragia mwana community ikaga ku embrace now let us look on this side bara Kihiko kiroka guthukira ni ndahika na ndigiaga ciana muthuri uria ahikie ni ageire pressure kuma kwi aciari brothers
sisters ukeragwo shosho ni turenda kaguka ukeragwo mutumia te ng'ombe ati negukinyanga thumu tutware ki mugunda mutumia nigetha aturehere ciana generation yeke atia riu muthuri uyu agasukumwo konaini nakerwo ako na ningi akauga atirire no ona kuri turathire thibitari turerwa muiritu ndagiaga ciana ona nye ningwenda kuthii guthima handu hangi kana no njiki atia no ngie mwana. That is the igakwa now the reason ya muthuri kumaja wa Kihiko na one ne pressure ya raheo na ringi no akwe niendete mutumia wake. That is one case. No akwe niendete mutumia wake muno to an extent ndaraigwa gwikatia kumutiga kana kumaja ya Kihiko. No pressure iria heirwo na guku miena-ini morini igatuma muthuri ucio ndangiumireria no nginya ati agethe mwana niguo tereje gugithibidisha we ni mwega yes mutumia ni we na thina munori ugubina bena gutirora thina bena kwandika ndumiriri nguhi kuhetukira na mbe wa screen yaku rikana tuno tunyitanire kuhetukira na mbe ungitwandika ndumiri mwena wa WhatsApp turikuo nitukumiona undu mukona kwandika ndumiri nguhi no tukorwo tukiona woni waku tukwamba gwikirio hanini tukorwo tugicokereria. Ino ni station ya KIHEOTV, kihumo kia witikiriku. Ino ni station ya KIHEOTV, kihumo kia witikiriku. Ungikorwo na woni wigie tabarira citu ndukamairirie gutumenyithia kugerera ndumiriri nguhi kana WhatsApp. Namba itu ni 0795 789804 0795 789804 kana email itu niyo info@kiheotv.co.ke. Ino ni station ya KIHEOTV, kihumo kia witikiriku. Wow, nitwacokereria o ringi ngabo cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaini wa umuthi na tuthiĩte na mbere na ndereti cia muthenya wa umuthi horo wigie ndereti ya kana kwaga mwana thĩinĩ wa Kihiko nĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa andũ gũtigana kana kuma Njaa wa Kihiko. Na mbere tuikĩrĩtie Nancy nĩ tukĩrĩ nake muthenya wa umuthi mutarania atwĩra atĩ horo wigie pressure kana tarengi mundu gutindikiririo muno makiria na kurio ciuria nyingi nimo makwa magicungiria mundu kwaga hoga ningiriria gwa kuigana ekenyume Njaa wa Kihiko. Ene goda kunyita ugeni mundu mutarani wa kirira tukiri nake muthenya wa umuthi mundu gwitwa Ephraim ni akorwa gikinya thini wa studio andu mhemwe kyo kwa kigeithia eroreri afu tuvie na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi. Ephraim, karibu sana. We mwega mwirori wa KIHEOTV ni thengio ni gutwirora muthenya wa umuthi na mwigo mwikaribu ciria cianyu ciothe twende gucicokia murathimu. Thengio muno makiria ciuria icio wakorokirwo ni cigukorwo cigicokio ndakorwo gutwandikira haria kwitukira na mbe wa screen yaku wandika tuko tukiona kiuria giaku o ndumo na kuria mwena wa Facebook ya KIHEOTV kwitukira bica itu ya muthenya wa umuthi na ririkana ati twe live tugicokeria Nancy nitoko tukiuga horo wigie pressure hihi tarenge ni uguo ni horo wigie mwana ni agathini wa Kihiko. Yes. Na ni ukuona o tukiragihereria horo wigie ciana ni ukoraga Kihiko
mutumia kana muthuri ni matanahirwo na ciana cia tuhi atheri kataregi ni matanahirwo taregi na ciana cia tuiritu tutheri bodo wakora taregi bado iyo no eremetie mwirarehe ngui thini wa kihiko. Definitely ni uhoro wa Mamorin togo ngugite hau tukithie break community kana aciari kana relatives ni marahe one of the couple a lot of pressure na muno the boy child mwana wa kahini araheo pressure nyingi ginya agaforcwa kuma na Njaa guthie gwetha mwana tondu expectation ya aciari ya marona takari ruriri rwao rwakinya muico tondu mwana kerengi ni mutumia ni ageregire gwika atia kugia ciana. On the other hand mutumia muthuri aikono ataragia ciana nindo nyenyo na gondo cio gikuniko muno na tondu athuri ara matagiaga ciana ndo ngimenya ni ariku undu ucio ni ukunikagwo muno tondu no amenye ndagiaga ciana na make a decision ya kuthia hike mwire tu enake wena mwana kana ku adapt tondu mone moi I think ndiwe community kagati hau no ndireko thuthuria amenye niki boy child and ni akunikagwo muno kana ni onekaga tari kwaga mwana gwake ti undu munene mwitu tondu ni mwana yeguthie mari na mutumia wake na tondu mutumia ni endire muthuri wona ni etikira kwa adapt mwana no in rare cases jigwete muthuri etikirite mutumia aka adapt mwana tondu ndagiaga musiana tondu muthuri ni arenda kuona mbegu yake actually arenda kuona mwana wake hena issue na twaria uhoro wa mundu uria hikaga akagia ciana cia airitu atheri kana akagia tuhi tutheri iyo ni issue ingi ikoretwe ina a very big challenge tari thio gwitu twaciarirwo turi airitu atheri we are all girls. I never knew. Yes. That. You never knew. Twari airitu atheri na ni wonaga kwina undu utarathi wega even children to grow up ni tuonaga ni twa notice there is something that is missing no kaigwa families ukona kura family mutumia angigia ciana cia the same gender ni agiaga some discrimination from the family akoneka as if she is less of a mother tondu ni agire mwana wa kahe akoneka ni takate mutumia mukinyaniru na koneka ni taka generation yake tegwika atia iteguthie na mbere. On the other hand mutumia ngikigia tuhitu theri I don't know what happens andu matiganagira ni onekaga kai kindu gitigitie keno ndu aratigia na nginya community no imuhe nginya ritwa mutumia rotagia gatwana twa tuiritu kana mutumia rotagia gatuhi mona riu thiini wa community ugakora atiriri muthuri kana ona mutumia this is ni case ndana handu mutumia akagia twana tutheri twa tuiritu na tondu arenda kihiko giake kirugame ona no akwa tempted guthie Njaa kwetha mwana wa kahi ona kana ni kugia kahi na most of them drakwiro muthi moni tondu gundi gwa kwalia sararu they succeed ni monaga Njaa ni mekuona na mwana na mundu ake na mwana na muthuri ndakumenya tondu wewe ciana ciothe ni ciake kana muthuri akaona mutumia wake ni ageire tuiritu tutheri tuiritu akona asa reke thie ngagerie Njaa nyone kana ngugia kana gakahi koguo kugia ciana cia the same gender igakorwo another factor iratuma one of the couples akaga kwiganira especially maybe mundu utemuthomu utoi maybe what determines the gender of a child kana the same pressure ni wahikirie mutumia wina na mamu nwagire tuhitu theri mamu anywa turi akuragia kaitaga ciarwo nie ri mwana kia kauga sareke thie ngagerie ki na kuria nyone kana tarege ni gukwagirira unfortunately toire tuoto tutigire Njaa wona wauma Njaa ukathio gakora no kairitu you see ukadisappoint makiria nile tukwenda gukorwo na njira ya ku empower andu knowledge is power andu ni magie the right information na tinya tuthie nginya kwale andu metikire kumira nigetha matuike makwaririo nigetha umenyage you as a person expectations yaku ingiaga kukorwo metire na ti ongika ene ndahikania ingigia twana twatoire tutherie au kana empower this girl child nigetha njigwa gatari na ciana cia tuhi na cia tuire tu nyumba-ini yao nyumba-ini yakwa ndogotiga gutwika mutumia ndogotiga gutwika muthuri reke turie kiuria giki mundu gwitwa Ephraim hau brand tu mana dereti horo wigi andu kwa mwana thini wa Kihiko na hoka itumi imwe cingicugire tengi andu kuma Njaa wa Kihiko mbere andu mumite Njaa wa Kihiko ni mafati guikara thi na maiguanire ni nyina wang'ane netwagite kana gaka
nyone kana ni hafatia uka discussion kana mundu atwe mato make geviri na avi hakwa uri ngiuga before mundu aumite nja wa kihiko at least ni ufate wa bewe yuri atiriri ndathi gwika atia tondu ni harito gwikara thi kwira mwendo waku kana your husband ni Kuuma nyade in fact bere tuvite na mbere tete tura encourage andu kuma nja wa kihiko. That is one point. Kiume kietu kuni twakuria kire kino kiuga tigitume kiganu kia andu kuma nja wa kihiko no vini wa society ni turona andu ni marauma nja wa kihiko na tarege wakiona tarege muno ni avire kugegia kuna tarege ni akugia kana koguo tarege atu tashokera point yoga koguo uga ati ni mafatika no matifati yeah koguo ni muikare thi murore thina wanyu haria ari oko ni muthuri wina thina mwitikire muthi thibitari mutimwo muri inyweri muoneke uria wina thina no ko ni gutire thina ri muheane time alafu ngiuga mother in law kana father in law or in laws metikire kuhe ciana ciao nabathi tondu andu aingi mumaga nja wa kihiko tondu wa pressure aciari marauga ndenda guciarwo ndenda gutuo riu mwiritu uria ri ni arenda ku maintain kihiko giki giake ni arenda kirugame riu out of that pressure ri ugakora mundu uria ni umire nja wa kihiko ona atakwenda tarege ni turete burubuno makiria nanze bere twigite nego kurite kuro wigite rege ni rona tarege mutumia kana ona muthuri ni mahikania na mutege mokana kana umwe wao kana mwana vini wa kihiko kiu wakora tarege mwana tarege ni akorwa kirehe ni gwatwe ni kwa mwira ngui na bara vini wa kihiko kini ndo mwana uyu morini twana twa gukona tukana mwana wothe uri ohikagwo nake kihiko-ini akoragwa a threat and ndiralia giki maybe out of experience na interacting na andu ngacoka wa kungatha that information mwana uyu akoragwa a threat akoragwa a threat na ndui mutumia uyu guti hindi akoragwa insecure angekethi utwike kana gaka okana ku ningi ni okana kahi acoke kuria hika agie tuire tututheri neko muturi ne kwanjia kwiro we tutikugayo ni andu tutoi kuria maumire no thakamete itu tegutugaya itwarega riu mutumia uria anja kuhurwo haro at a very young age ona mwana yate kumenyekaga atuika kikani akagaya indo mucio riku mucio ucio na reke njire mwiroreri witu muthenya wa muthi ni mahitia manene muno kana ni uru muno ko intimidate mwana kana kuonerera mwana wokirwo nake thiini wa kihiko tondu ciana icio icokaga gutwika kirathimo kinene muno nginya gwe ciana irio kwa thiini wa kihiko kiriku kihiko kiu koguo ni tukwenda tu deal na ciana irio kwa nacio kihiko-ini with a lot of love tondu mwana uyu in most cases ungihikia mutumia wina mwana ndungimenya mwana ucio kuria umire ona no wakwire na akuhenie no mutumia niwe uwiki niwe uwikura mwana ucio waimire riu thiini wa community ukakora atiriri mwiroreri witu ciana ici ni irabitukira a lot of discrimination akora mutumia wahika na girl's child akinya hangu ndorengi turawoka kugia ringi wahikite nake na tumiaka tuthiathia ngwe ni ugukora nginya mwana toyo urahiko nake girl's child ni atwika sexually harassed na the husband uria wahikia ki mutumia uyu ciana ici irabitukira a lot of stress na igatwika nginya stigmatized ni undu wa maundu matiganite na ruo ngirora muthi tari wo muthina wa community no wone ciana nyingi ira ciahikirwo nacio ikoragwa na kaundu ikoragwa itigetie maybe in class kana even in a general life tondu muciari ni aguyukire baba wa ciana o kana present o kana iheo ni ahe ciana iria ciaciarirwo ku iria ciarite we mwene mbegu yake akoneka ile tu akero wewe nitakununulia yako you see mithenya gathianga akiuma wira turia ciarete tukamuguthukira agatuhimbiria wega fiu no gakaoga kumuhimbiria ukona kurono ndureka atia uracenjia no ndo ucio na tigata kuma nje yake hiko ni uratuma so many marriages ithire tondu as a woman donge stand kuona mwana wahikire nake mwana waku akikwo matharau again as a man
ringi no wahikirie mutumia na wari na mwana ndungi stand kwa na mutumia uria akihuthira mwana uyu kana akimukuma kana agika maundu matagirire. Yes. Wow. No tubite wega muno makendo na andu ningi muno makire kure mena wa Facebook na mabite na bena kunyitana na ivyo ndu gutuma ciuria cianyu no tuguvie na bena tugigicivomaga undu mugutigira atege ni mari vinya wa studio muthenya wa umuthi ni macokia kiuria giaku urakiuria kuhetuka na beyo hivi wa screen yaku kana kure mena wa Facebook ya KIHEOTV kuhetukira bicia tu postite hau kana kure mena wa live tugivie na mbere mundu gwitwo Ephraim dikie kana tarege avuri ni maadmitaga maundu mamwe bitako tukereria haha na maadmitire ni mahota guteithire ni makona humility vini wa Kihiko kiria o tarege muvuri ajuko tarege we niwe wina vina ni kwenda kumireria vini wa Kihiko kiria tarege na akire mutumia waku ni magutire kana tarege agikora mutumia wake no wina vina tarege wakwa kugia mwana ni akumuhe hida kana ugo waku wakro kiugati tuheane hida makome patience. Yeah. Ni kuri athuri angi ingiuga ni athuri ega ni moe kumiriria na ona ni kuri angi masuggestaga mathie meke adoption na kwa ni mathie meka adoption na ni atuika successful na ni mamukira mwana thini wa muci uria in the process ri ari case joy after ko adopt Ngai ni okaga. Wow. Riria mwadopt mwana ucio tondu mwamoya out of love tore inyui mwendanire muri nyweri mwingire thini wa Kihiko tondu wa kwendana wendo uria wanyu mwari naguo mukienje Kihiko kianyu ri ugatuika transmitted kuri mwana uria mwaadapt kuma hau Ngai akamwe wanyu. Wow. Yeah. Kwishia ona ndanaigwa kesi teo gwishio ni kesi ya kumiriria andu aria angi. Koguo uri ngiuga mona riu ni mwakinya mwisho wa ucio wote na aria atigete no ku adopt go on oya mwana ucio mumutreat na wendo then maundu maria mothe ungienda gwikira mwana waku mwikire na kiu ni ngwiciria ni gikurugamikirwo kiu kianyu na atiri mundu ugwiciria kuma nja wa Kihiko ari nyweri tondu mwana uyu inyuothe meciria manyu marikoragwo ari mwana uria murithiaga gwika shopping yanyu maundu manyu mothe mega mwicirie horo wa mwana uria koguo riciria ria kuma nja wa Kihiko kiria ri ritingioka handu hau. Na ritifati uko na mwanya o wothe. Mwana ucio ri oka kwa nja agatuika kirathimo thiini wa muci ucio akoka akaingira na muci ucio agatuika wa muci ucio ona mundu toi ti mwana waku ndungimenya and surprisingly mwana uyu athia nginya akahanana na ithe kana nyina and this an adopted father makahanana fiu nginya mathiete bara ndungimenya mwana ti wake tondu mamuire na wendo niguo turite Kihiko ti mbeca kwina andu aingi mena mbeca nyingi muno no ni marauma Kihiko-ini no wendo ngiaga nio mundu eciragia horo wa kuma nja wa Kihiko koguo tuoe mwana uria tumwadapt na tumuonie wendo. Wow, ni gabo nyingi muno makiri hari twaboma ati twakwaga mwana tigitumi kigani kindu kuma nja wa Kihiko andu no magire wendo thini wa Kihiko terege ni gukorwo wi mwanya munene muno makiria wa gucungiria endo acio eri maume nja wa Kihiko. Wow, no tibite ga muno makiria nansi dige kana uri ndungi wa kuongerera hau haki horo wigi wendo. That is true. Gitumi na kiria gitumaga andu maingi fiu maume nja ya Kihiko ona tukiugaga mwana ni aratuma ni kwaga wendo na niki kiratuma andu mage wendo o buria njugire ni pressure ira one of the couples araheo ni the community kana the family members wa mathikiriria muno makiria ukamathikiriria muno and generally in the African setup musiari na play a role a biggest role in a family setup na riu ukona nginya magikinya nginya bandu ba ku adapt ni ugukora nginya maybe one of the couples ena hekima ya kirathi kieguru muno kana kule musiari umwe wa between the two parents akwa ni mundu ena hekima ya kirathi kieguru muno na uko kuna a lot of humility ukora kwina a lot of humility we ni gukiririria bena nginya gukiririria bena wendo na bena maundu maingi na ninge Ngai ni okaga mwiroreri witu Ngai ni okaga na ngwire mori ni umuthi kwina andu mena sleepless nights there are people who are in depression today
kuna ndume marathi through at stigmatization tondu wa kwaga mwana. Na this stigmatization igakorwo ni rama limit weka nginya maundu ra mundu angiekire takorwo ni aheirwo nafasi ya gukorwo ewe mwene. Because no njage mwana Maureen no ngore ndino ndungu ngai ahete ndengika better even than having a child. Ngore ndina gift ngai ekirire thiini wakwa irarugamirira nginya maundu makirukite gukorwo na mwana. Riu andu ni maraka ku differentiate that between lacking a child and the ability that a person enayo as a human being. Na nikyo Bible mwene twiraga ati ungithoma kirikaniro horo wa ciana nginya thiini wa kirikaniro niguo atumia magite ciana. Riu ni ndoraga ngona taka nginya ngai endaga go prepare andu ati no gukorwe na ihinda ria kwaga ria kwaga mwana. We have seen women in the Bible without children. Na mwene mahoire na makiheo ciana no mangi matiage matiageire ciana. Riu ni andu mekwenda mokire you get that out of that comfort zone ukire orugame. Na even as you na njoke njire mwiroreri witu aiko we hauna ni wagire mwana tiga gwika atia kwihuthia kana kwihingira rungu kwetua so nobody ati runie ndigiaga mwana ndi thata I cannot even stand ndingibota gwika maundu aria ngai ahotithĩtie gwika ndingivikani ba ndingitongoria ngwira mwiroreri witu aikora wiba we muthuri kana we mutumia na ni wagire mwana stand as you tondu ngai yakombire wikare we wewe nikio tena mwana. Na Kihiko, the Bible says Kihiko gitio ni andu mothe. Riu ngwira mwiroreri witu onacio mataragia ciana mumenye ciana ticio ciambiririe Kihiko. We na mutumia waku niwe wambiririe Kihiko. Ninge ne mugia ciana for few days umarere makure mathie mutigwe muriegana murio eri. Riu na maundu marakorwa inflicted na kwaga ciana at the end of the day maracoka magatwika useless matena meaning. They have no deeper meaning. But in the African setup mwana are a sign of a continued generation. Yes. Egabo muno makiria dije kana kuri andu mahikanagia eri mena matua kana mena wedu akuga tutikagia ciana. I don't think so. Tarigi ngoda tarigi Ephraim muno makiria bariria tarigi aciari tarigi tumetaga in-laws kana avo ni tondu acio muno makiria nio maikagia kara thinio wa Kihiko kiria horo tarigi wigie tondu muno nginya ni hakinyaga andu muda hogate de kumavikiriria ringi na tenge ero de kumavikiriria ringi wagatwika ati ni aturikire kana taringi tumwaviki aria ciarire ni kuri ciari angi mendete kwaria muno ukona nginya araigire muiritu ucio kana mutumia ucio atarenda kumenya mundu ena feelings ni mundu koguo out of that pressure ukona ndakwota gucokire mathainro ndakwota kumwariria uru kiria gwika ni kuuta muci uyu nigetha agie na peace ya ngoro yake niguo nigetha ngoro yake ihorere ukona mwiritu ucio kana mutumia ucio ni uma gwake ni athie kwikaria kana ningi ni acoka kwao riu thina ukagira aha ikiko mwiritu ni uma muci uria thini wa Kihiko kiu ni athie kwao muthuru wake akore tena 100% support mwiritu ucio ni akurira na kaingi ni ona mundu ni umanja wa Kihiko na ndakwendete no riu ni ona muthuru wako ndai na concern na riu tugucoka ware wendo-ini akuona mucio gutire wendo mathaino ndanyendete father-in-law ndanyendete sister-in-law ndanyendete all relatives in this family matinyendete koguo akona ni mucio uyu gutire wendo ndinaguo muthuru wako ni mwenye uria wanyendire ona thaisi ndanjoragia niko wathire ukona mwiritu ucio Kihiko kiu ni giakinya hau tondu wa kwaga wendo. Nancy itaringi no njire taringi wariria mutumia ucio ngoro yake inamite taringi yavinikanirio muno makiria ni gwitania na taringi na ritwa thata ona kio ha mirigo na agicoka kwao kuwa ni ugaga ndangihika ringi to nioi ndangigia mwana Morini ona muini wa rwimbo ni arainire aroria andu atiriri kai ugeretie maigana ukarimwa ndukire ugerie ringi njiraga mundu o disability andu mangiona ta wina yuri wonje ni kwaga mwana ni wonje that's a disability by itself kwaga mwana ni wonje o wonje uri ungikorwo naguo Morini there is something special in every disability ni wagire mwana na
kwaga mwana it doesn't mean you are not a human being. Tondu kwe mundu athiaga nginya maternity ward akagia mwana in the process ya kugia mwana we agakua mwana gekatia agatigwo. So hakuna, there is no attachment ati uturo waku ni wokuete uturo wa mwana. Generally drama ni shatiriri o mundu eno uturo ria Ngai amuhete, either we na ciana kana nduri na ciana, you have a life in you. Now the challenge is negokeria the life in you, the woman in you. Tondo ndio nje mutumia ni ete ciana. Mutumia, it is Ngai akumbire mutumia, whether you have a child or not. Wewe mutumia. Leo kuna mutumia we thini wa society oragirwo ngoro ni andu akiheo maritwa guthekererwo. Ni ndiramwira ni okiri. Arise up. Arise up. Ningi ona kwena thuri thata na no maretha atumia matagiaga ciana. Me I believe that. Na ningi kwena mundu urauria ndengeruta mutumia utena ciana ku. Na we ni wathire okihinga mirango yothe ona ndisa ndukwenda kuono ni andu tondu giaga ki ndukia mwana. Maybe Ngai endaga wikare oguo nigetha you meet the right person urongi bata kumatch nake thini wa uturo. Maybe the people you met ni mangia ku misuse on the way. Kana ni mangia regire ku value whatever God ekirete thini waku. Marenda ku value o mwana. Modi ndana kona kesi ya muthuri na mutumia maririte kugia mwana for long. Na Ngai yake maigwira after kuthaitha Ngai anga ni mathumburire Ngai muno. Ngai yake mahe ciana. No oma ciana icio ciothe as we are talking today, they are all in drugs. Guti mwana ongirugama Njaa agitwa. Muthuri ucio muthenya ungi tuina session akibingura ngoro akiaria akiuga woi takwa ndamenyaga kaini ndi yavoire nge ciana iriku ciana izire twikire magerio riu ri ngwenda kwira mutumia kana muthuri urotaga utaragia ciana atiriri kugia ciana kana kwaga ciana doesn't determine your destiny. Undu uria wa bata ni uriku guikara in the right hands kana in the right relationship. Wikara in the right relationship whereby utena ciana kana uina mwana you are you. Nima. Ati mundu ni aravota guku value uhana ta mutumia wake kana uhana ta muthuri wake. Na ninge personal value engetweka ni kwehera then take a step of rebuilding yourself. Hauni handu nditatigagirira. Mori ni umuthi onongikorwa pinned down. Wage kwiyambararia ona toke na tractor totinge kwambararia. You just need first to raise yourself. Na gwetikia oroguo hana. Ati ndi muthuri na ndigiaga ciana and that is me. Now, what can I do differently better than having a child? Kana ndi mutumia na ndigiaga ciana. Ni sawa. Ni ati onge ndengeka differently apart from kugia ciana na nunga medweke a useful vessel in the community all for the work of God. Wow. Yes. Ngava muno makiria ni ucio muno makiria gutigira ati ona kuri ciana ci children home ngucio nacio no ciagibatara taringi wendo wa muciari. Ndio na ndo no mavina bena kuria kiuria ha hari ona point ngucio tuguriganirwo na ngucio no mutumia guria kiuria giki oga I have a special baby na ni arumagwo muno makauga ati ni kirumi kuma kwao kuria ciarirwo tumuteithia atia Reure Ephraim ni ukirire bora ado mutumia tarege ni agia mwana tarege wena wathe ni wega ni kuri kiuri kia special child ni kuri kindu gitagwo wendo mwana ucio ungi moyo na wendo ndungiona mwana ucio ari special ukumuona ahana ciana iria ingi tondu ni Ngai wakuheire mwana uyu ri thina mbere kumwenda nema ndukamakire society irauga society tio wendi wa Ngai. Ngai ni acenjagia maundu mwana ucio mwisho wake ngeoka kumurathima na njira ingi ona ari special child uguo Ngai ageka magegania kugerera mwana ucio na ni kuri aciari ingi magiaga mwana special makamutwara children's home. Children's home tio solution na uge mwana ucio na wendo ndukamuhithe kuria ngi mahithaga mwana ndenda kuma Njaa ndenda utinda muhingirite ndakamenya ki mwana ni akorwo ari special ona cukuru ndaratwarwo ingira ciari othe aria mena ciana special. Be proud of that child. Be proud of that boy. Be proud of that girl. In future you will be, that child will be proud of you. Tondu Ngai ni oikira yatume mwana uyu oke na kaingi ni twoma mandiko tukathoma atiriri Ngai ekaga undu
nigetha ye mwenyewe eyonani koguo mwana ucio thi na mbere kumwenda uguo kira kiothe arabatara munengere na Ngai ni aguka na kuoneka kamweke ka handu mwana ucio angithie guthoma kindu special ni athie athome. Wow, ningeba muno makiria ngwiceni wacokia kiria kiu na njira igwete muno makiria na ndeka no cibiete muno makiria mbome kiria gikina kira ni kia mwisho vengi unera be mabina bena gutoma ciuria ciaku vinde bena gucituma no turiciaria muthenya wa gucokia Kihiko-ini miaka 30 na ndire ndona wendo nginya ndona kapu itwaranite ndicokagia muno na ngaigua ruo ngoro hot kana idu hata idesire mpaka mrevi yani akinyete hado nginya akeririria murevi vinyo yani akeririria gucemania tarigi na mundu ucio kinyuaga njohi tondu Kihiko-ini na ndire onio wendo on Tuesday twari abakwaririo horo wa on Monday, last Monday. Ni twaragia uboro wa kuonia kana wendo kana ku appreciate mundu uri ongi kana kupa mundu uri ongi warmth kana mundu uri ongi aiguage ati I'm in the right hands. Riu kwa Kihiko-ini for 30 years na ndari onio wendo it is a bit challenging and disappointing. No riu ngumwira atiriri tondu miaka 30 tutigukwira ume uthio ukethe wendo na Njai ihi no uhote kumenya haria wendo ucio wathirire for this 30 years na akwa no uhote kumenya haria wathirire no ni undu ungihota kurekebisha kana kurectify kana gucokereria rui mukaro kana no uhote gucokereria makinya maria mehedirie wendo thiini wa family kana ihi ne tumaundu wa iginoire orira mwambagiriria kihiko nego tumaundu ko igino morini thaici ndurahurirwo thimu ndugeithagio urahurwo thimu after 2 days agaikara kara after mwaragia ringi once per month then ukathie kuhika ugi expect agate wahika ri ni ukaragirio ki o muthenya it doesn't work like that okira wanachire thiini wa courtship it is what you're getting in the marriage. The foundation ni ndaririo horo ucio Monday foundation ya wekirire thiini wa marriage yaku iyo courtship ni yegugusukuma thiini wa marriage. Riu ndimwire atiriri ndaka desire kuona murebi tondu Ngai ni amuhete muthuri na tumia ni mareta thuri na matiri ni acoke kana athione mutarani ni okione kansa na maikare thi mamenye thina wanjiriirie ha na nyonjeraga mwiroreri kana ngera aratakwa it is never too late to do the right thing. Bare wamenyera kwina mahitia that is when you start doing the right thing. Riu njira mutumia ucio Kihiko-ini atiriri ni atige gukira ni eumirie okiarie na mutarani kana etikire gwicokera we mwene amenye thina waingirire ha na ambirie kurectify na andu maikarete miaka 30 ni andu mendanite ona korwo matiaragia na mationanagia wendo ni mendane you cannot stay with your enemy even for months agia umiririe tene kumanisha pero kindu gitumite astiki ki maikare Kihiko-ini giki na okay tugethie na mbere mundu gutu frame na ugicokia kiuria giki gucio ugucokia no twire kuria ungikorwo ni undu wa matha ha no gucire u ni gukindira direct tugatiriri even when couples stay away to each other it contributes not to be faithful to each other uri mutungatiri pastor kama wagucia ni murata wa tafarire no itu yaturia sharuko ugohoro wigie kwaga kwihugika andu maikara maraihaniririe long distance relationship. Long distance kaigi ni shugagira kwa kuyokeka no igihoya Ngai aheka posi wendo tondu wina wendo one thing ri Nairobi no ri andu mokire gwetha na ndungiuga ikare kuria mucii na gutwira uraruta oko ni muthuro na opportunity ya guthii wira kuraihu murekerie na ngoro theru athie na niki kuoneka kamweke gaku kumujoini ri mujoini nigetha murute wira hamwe na nigetha nginya mutungatire Ngai mwe hamwe tondu after all ri we are called to serve ona kuria gothe twaruta wira ri twaruta tondu wa gutungatira Ngai uyu tuikaranie hamwe na tutungate Ngai hamwe nigetha mawira ma moko maitu mahote gurathimwo. Wow, ningeba muno makireta igi tungikuona ko tegi ni rini cia kucokinyaniria ni njitawa Ephraim Ndohio ungienda kunginyira no heane namba yakwa ya thimu 0723 500 147 muno mundu tocio uria kiuria kiu gia ciana ama child ambassador na ni ndiraga muno na ciana cia primary schools na ni njeraga children's home koguo geria kunjariria na nituguteithania
muno kuri ciana icio special. Thank you. Wow, thengio muno makiria gwiciria na wakirehe uhonio hari ngoro ya umwe witu muthenya wa umuthi Nancy. Tarenge no kiugo kuri okoragwo tarenge na wonu wako wa mubia tugitiriha. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, niĩ ngoragwo harĩa Ruiru. O tũrĩa ndakwĩrire niĩ ndutaga na Kenya Prison Service na ndama psychological counselor na ngoragwo na another journey I'm working with na ciana iria ikoretwo thĩinĩ wa drug addiction, that's young men and ladies, those who are in the journey of rehabilitation. Na niĩ ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 098 529 0713 098 529. Njariria mwĩroreri witũ ngwĩre ndũgakue ngoro na au ũkinyĩte tĩho mũico waku. Kwĩna another potential kana kwĩna hinya ũngĩ ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ na no umĩre rĩngĩ no rũgame rĩngĩ. It is possible. Wow, it is possible. Gũtwarithia mũtũrĩre waku na mbere despite moritũ marĩa ũkĩrĩ namo kwa ihinda rĩrĩ. Thengio mũno makĩria acio matwarĩria kũrĩa mwena wa Facebook ya Kiheo TV. Thengio mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo DJ Nice nĩ twakũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Teresia wa Maish. Thengio mũno makĩria Regina wa Mkrogo wa Remetaita. Terry Maina thengio mũno makĩria Karanja Ruse thengio mũno makĩria Margaret Nyambra no atũmangĩthi kũrĩa mwena wa Olkarau kaunti ya Nyandarua. Thengio mũno asante. Mũndũ ũgwĩtwo wa Boy Ngugi akiuga thengio mũno makĩria. He kire kitu tuinakiona mũndũ ũgwĩtwo wa Boy auria kiuria gĩkĩ atĩ niĩ ndĩ na 4 years na tũthiĩ twagĩa kana na kire kiugo cie nĩ ũgũkorwo gĩcokerio ũgome thĩinĩ wa kiko kwa mĩaka na matirĩ magĩa mwana. Gĩciria tũkũgĩhira tũcokie kiuria kiuria ũndũ wa mahinda twĩtĩkire tũtirĩhire hau kana ũkĩte rĩngĩ no ũndũ ũkiuga mena mĩaka ĩna mĩki atĩa 4 years. Ngũmũria kana nĩ athiĩte kuona gynecologist. Etikire mathie mone gynecologist we na muthuri wake ndagathie wiki na turahoya Ngai muthuri wake etikire kwa so supportive mambe mathie mamenyekana kwina any biological problem. Na akorwo iho ri matikarũgamire hau ne mathie mone mutarani nigetha ma advice from there. And there are still medication they can be taken through a journey of medication. Na tugaga as Christians with God all things are possible. No ndagagĩkire hau atĩ athigirie rĩu nĩ mĩaka ĩna aca nĩ athiĩ thibitarĩ arorwo kũmenyeke thĩna nĩ ndũĩ. Gũcio kĩrĩa kiuga cokia nĩ ũndũ wa andũ aingĩ mũno makĩria no wa Boy Ngugi ndinakorwo ndarĩkia ndũmĩrĩri yake ũgatirĩrĩ ndĩna mĩaka ĩna tũtirĩ twagĩa mwana na ndũngĩmenya na tũiguaga o gweterera Ngai na tũtionaga yani mabitha na bena gweterera hawajaruso no matikagieterere matekũrorwo. Nĩ meterere magĩthiaga thibitarĩ kũrorwo nĩgetha mamenyekana hino gũkorwo kwĩna kathĩna kangĩkorwo ho nĩgetha ona magieterera Ngai mahoyage Ngai based on the problem that is there. Yes. Thengio mũno makĩria na hau no tũkorwo tũgĩtirĩhĩra ndereti teo ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngabo cia mwanya watũma wonu waku kũrĩa mwena wa Facebook watũma ndũmĩrĩri nguhĩ mwena wa WhatsApp nĩ twaciona ciothe atũhehoka atĩ nĩ wacokirio na njĩra ĩgwete mũno makĩria. Ririkana atĩ no ũkorwo ũgĩteng'era kũrĩa mwena wa Kiheo TV mwena wa YouTube ũrore tabarĩra twaneka haha angĩkorwo tarĩngĩ nĩ ũndũ warĩ ndwonire no ũkorwo ũkĩrorera hau na ũkorwo na ũkĩlike na gũcomment o ũndũ ũmwe na kũũria kĩũria gĩaku hau nĩguo twaciorera tũkamenya tarĩngĩ ndereti ĩrĩkũ yongĩra tarĩngĩ tũcokere kana tũkũrehere atarani nĩguo matonore makĩria. Ngetĩka Wanjirũ ivaka tukiuma haha nĩ ũkorwo ũkĩreherwo mohoro kabirũ nĩ Wanjirũ wa Wairumo. Ngabo cia mwanya. Nĩ ngatho nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩno. Ũngĩkorwo na mawoni megiĩ tabarĩra ĩno tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ namba ici. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Kuuma Engineering Systems ni kambuni njĩtĩkĩrĩku harĩ wendia wa indo ciothe cia thitima. Kuuma Engineering Systems marakũrehera indo mwanya ta CCTV cameras mĩthemba yothe, batteries, inverters, fire extinguishers,